Oh, kiama. Yes. Jubilee Party. Ehe. Ah, yes. Jubilee na manisanga miaka 50 ama ni ngapi? Jubilee ni pepte. Ni pepte kwa sababu Silver Jubilee inakuanga 25. Sasa Jubilee ile alikuwa anang'ang'ana na Tinga Ward ya leo. Kiongozwa naye kinara wake Uhuru Muigai Kenyatta, the party leader, imerudishwa nyumbani kule ilikuwa. Ilikuwa wenyewe. Saa hii wale walikuwa wamenyang'anywa wamesarudishiwa chama wao. Mahakama imesema wale mumesikilia Jubilee, tokeni. Toeni mchezo hapa, rudishia watu chama yao. Munaibia watu mpaka utawala. Enyerio ni murengo, ni murengo wa Sabina na Kanini. Andu athake na andu acio andu maratunya former president kiama. Ni ukumu. Na gazeti kinyarauga they had declared themselves. Tokeni hapo. Yo. Kwendeni. Kireria iticho. Utiukire. Ukoigire we. Yoka. Erau. Pere. Kwenda kabisa. Kwa mafuta na mau. Toka hapo na makofi yako. Toka. Makofi yako hiyo. Ya. Unakuja kukalia chama ya wenyewe, ni chama yenu hamna. Shut up. Mtoke kwa chama yenu huko, mshindwe ni chama yenu, mnakuja kuchukua chama ya mwingine. Shut up. Nilikwenda kule 1978 na nimetoka jela. Chama ya wenyewe unakuja wewe, umekuja umeleta mapua yako, umekalia chama ya mwingine. Na unajiita kiongozi. Na unajiita Gen ZN. Shut up. Leo kiama na yeye okay Uhuru. Yes. Ndĩronire nĩ gazeti notice ya Registrar of Political Parties. Yes. Ndĩramĩonire. Dated 30th June. Yes. Nĩma the party leader is Uhuru Kenyatta. Yes. Hena column ya former official na current. Yes. Haha party leader ndirona ta hacenjetie. Hacenjetie. Haha deputy party leader ri. In charge of strategy Jimmy Yangwenyi. Huyo ni kama alikibiswa. Now it's Beatrice Gambo. Na deputy party leader operations. Yes. Alikuwa nani? Hapo kulikuwa na Kinoti Gatofu. Na saa hii yule mheshimiwa wa kule kwetu Mihango, ambaye pia ni naibu speaker wa bunge la kaunti ya Nairobi, Kadosi. Ni yeye deputy party leader. Atu wa Mihango ni mafatima manyaru MCA witu ni anenehire. Kiama-inĩ. Yes. Kiama kina national outreach. Yes. Sasa Kadosi ndio anaongea huko. Ni deputy party leader. Oh yes. Na deputy party leader gani? Ni ana. Na deputy party leader outreach. Current one is Joseph Maje. Yes. Deputy party leader programs. Peter Mositet. Batiri maona wako muri place. No nitamwenyerie. Yes. National chairperson. Yes. Ni kama Zuya aliambiwa zwa. Sasa ni Saitoti Torome. Saitoti Torome. Yes. Deputy national chairman. Hiyo column haijabadilika na tukua tuna expect ibadilike. Ni yule yule. Daudi Murathe former the current Daudi Murathe. Oh, yes, kutoka kule Gatanga. Yuko hapo hapo. Oh, yes. SG. As expected. Katibu mkuu wa chama. Ni Musubulia. Jeremiah Kioni. Ni Munan Stick. Actually, how can afford a former president actually have his party abducted? Yes. Agimo kama sejetia. Ha kanini kigatondo ai national director of elections ri. Ni mwenyerie. Ha current official ti hekire mundu. Yes. Ni kuga they must be looking for a replacement. Yes. Yes. Ona Sabina gũtirĩ handũ arabicha. Ararĩ kĩ Sabina? Ah, simuoni hapa. Na alikuwa nani? Sababu alikuwa ndio wameshikilia na Kanini. Unajua alikuwa amesema yeye ndiye party leader. Na mbona hakuna form hapa? Na Sabina was the party leader. Yes. Ina- And Kanini was the secretary general. Rinaki ajina hapo cia. We nĩ ũramuona handũ kwa former officials? Aca. Tondũ angĩgĩkorwo gwa current. Koguo Kanini ararĩ deputy. Ĩĩ. No, Kanini was the SG. SG. Ĩĩ. Na hatakĩrĩ nginya rĩtwa rĩake hau boma-inĩ. Kanini haha rĩrĩ national director elections. Yes, He no was na hau nĩ mwenyerie. No rĩu hau nĩ ha former. Koguo maroete script yao. Sambina na Kanini. Ĩ nao marerirwo menyeretie kanjomo. Ĩĩ. Ĩndĩ kwĩra nĩ ũkũmũ. Ĩĩ. Na make ũigua ũrĩa kĩama-inĩ ũigua atĩ mwahagũrire chairman na mũndũ ũngĩ akĩndikĩrĩra nĩwe chairman. Nĩguo marekĩte. Nĩgetha tũmethe rĩ, nĩguo akoretwo kwarutwo mbeca ici iheagwo ciama. Nĩ ciĩrĩga kũrutwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ciĩrĩga na ti tene. Atigĩikaire ũũ. I don't think ona nĩ marakwaĩte the signatory rights. Ĩĩ. Koguo gũtingĩrwo haha His Excellency Uhuru ndangiuga ũrĩa thirikari ĩno Rigathi augire they have inherited empty coffers. Aca. Ĩĩ. Ndigwĩciria nĩ makinyĩte kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Matiakinyĩte handũ mangĩkũhora kanyamũ Ah, sidhani. kana kũgaya pasi. Sidhani. Chama ya Jubilee. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu makĩrirwo ni huko. Tija. Tija. Enda mũkajaribu DCP. DCP nĩ bũrũri wa Asia. Sio kusikiza wa Kenya. Njũĩ gũtũ. Ĩĩ. Ngwĩciria muoroto wao nĩ njigua ĩkĩ. Ĩ gũtũ. Ĩĩ. Ĩĩ. We bata ũmenya nĩ harĩ gũtũ. Ĩĩ. Ĩĩ. DCP ugĩte atĩa Mũthoni? Eh? De? Democracy for the Citizens Party. Yaraihia rĩtwa. Kĩama gĩothe gũkũ no nginya gĩkorwo na kiugo democracy. Tondũ gũkũ ti kwa kĩrĩa. Ĩtagwo iria cia Uganda. Resistance. Resistance. Ĩĩ. Ũguo gũkũ democracy nĩ yethagĩrwo handũ. No gwĩ kĩama kĩarĩ na kiugo kĩu resist. Kĩrĩkũ? Kĩarĩ ODM. ODM was Orange Democratic Movement. There's a time they had a rallying call yetagwo resist. Yes. I think nĩ thutha wa gĩthurano gĩa nĩ 2013 kana nĩ 2017 Rĩrĩa baba- kĩrĩa mang'athĩirie. Agwetete tũ resist anga iria rĩa ũ. I think nĩ gĩa 2017 Ah. kĩrĩa kĩa mũcoka. Yes. Ĩĩ. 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 Kĩa wembe nĩ ure ure. Ĩĩ. That ũcio warĩ o mũnyonyo Ĩĩ. Wa gwetha etwo. Yes. Ndwĩ nake no agĩcokire agĩtwo. Ĩĩ. Na Raila akorwo we very sharp. Rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrauga Raila must go. And he is there. No, he is cunning. Very. We nĩ ũraigua Raila must go ever. Na must go ĩrĩa yarĩ ya Raila rĩ, Ĩĩ. yarĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte gwĩka gĩthurano kĩa ODM. Ĩĩ. O we mwenyewe akĩrehe imũndũ Mũndũ ũcio nĩ thweri. O ciaca no mwaka wĩbange. Ĩĩ. Ĩĩ. Ama upangwe. Yes. Ĩĩ. Uhuru Kenyatta. Nimesikia ulirudishiwa nini gari yako ya kitambo. Sasa hata nilikuwa nimewacha hiyo maneno. Ĩĩ. Hapana, usikubali. Siku nyingine mtu akikuja kujaribu kucheza na chama yako, Ĩĩ. itisha mimi men in black. Mkwamorithia goons. Niitishe men in black. Uonyeshe hiyo kina kanini wakimbie. Hiyo Sabina. Kwanza hata Sabina alikuwa karibu kuwa running mate yangu. Na sasa yeye alikwepa. Hapana kubali wewe chama yako. Wewe chukua ODM. Mimi na deal na yeye. Alwaire mwangi wake njoro akiuga guti andu matarabatara kagui gake kaihita kaihita. Ni kega. Yes. Mambo iko namna hiyo. Iko namna hiyo, chama imerudi kwa wenyewe. Kiria ite ciene. Kiria ite. Na muthi njangiti. Na mutingiconoka. Mutithi kamuthi henya. Ka tumwitanire. Ni mukwenda muge wai. Abina mena karimana. Ni turageretie. No turageretie na kunyitirira kiama kiu. To kaundu kanini. Tuchibao turia turaje. I don't think they did much. Oya. Yo kinya ngeithi cia Jubilee ri. Kundu na kundu. Tumewaletea salamu za Jubilee. Okay, ya no. Na Matiang'i nake neugire ndari aligned. Harĩa kĩama kĩrĩkũ. Yes. For now he is playing safe. Let's watch the space. Mambo bado ni mengi. Mambo maundu ni maingi matarĩ kĩ maringithie. Yes. Thaa 10:39.